ya kwethi na mbere Thank you. Asante sana. Goko ni gwa kameme kayo ka muingi tugithie na mbere na gucanjamuka tugagukenerera we uratuthikiriria we uratwirorera mitambo-ini ya Kameme FM, Kameme FM official fan page on Facebook. Muthenya uria tukoragwo na njorua ya kothi tukakigwa tongoria makoretwo na maundu maria any other child ile other mutoto amepitia na tugateka muno tuguwe na mheshimiwa wa Sicily Kariuki. Na no tuthiete na mbere na rugano rwega woranjire ndimugeithie ngeithi ciothe ni ndimukinyeirie ciothe ki wholesale twanjie guthoma tutiirikia rugano rwa muheshi koguo reke tucokererie muheshi Sicily riu ni waruta wira biu na gwagituika ni wa turaga na ngari ciothe ciana kuria Nyandarua ni cioka na riu we happy married hau riu wa kira ritwa Sicily Kariuki mso saidia microphone vizuri Rĩtwa nĩ twacenjia no wĩra no kũruta no wĩra ndwarithitie biũ nĩ kwenda kwa mwathani na munyaka mũthuri wakwa agĩkorwo nake nĩ atuĩka fan wakwa ũguo nĩ ara support na wĩra tondũ wĩra ũcio nĩ ndathiũrũrũka ndarĩkia kũruta day officer mĩaka 5 ngĩkorwo na munyaka ngĩpromotwo ngĩheo investment promotion manager promotion manager ni kuga atiriri riu ni urakora ndina local experience ya kumatha gituika riu ni ndi mathaga onjoria mabũrũri manja ndiguthiũrũrũka international no aje guthie ndiguthiũrũrũka muthoni investment conference ya mbere yari London iria ni nda coordinator na timu ira twakiri nayo na chief guest riu akiri president Arap Moi ate riu tukikiambiriria uguo tugikorwo na conference igi Germany kabuni ino ya your first job warikia wa graduate can invest they can invest no ko promoter da promoter ni the next conference igikorwo i Germany iria igi Belgium iria igi gigithiururuka uguo riu muthoni ndina family muthoni na we 20s na ndina family na ndina muthuri ni ugire kana haya ndina shege niko ikaikara kidogo ndina Jerry niko ikara ndio wira-ini ucio uguo ngikorwo family ni mara support muno na ngihota ku balance yo uguo ura balance ete thabarĩ ici na shege na muthuri riu nituge tiwe ura balance no wina support tondu ungikorwo wina muthuri kana mutumia uraku understand ati career we wathomire niguo ukorwo ni urathie na mbere na profession yaku no wina mucii na ni urageria kugunyitirira agakunyitirira ni tutire twakorwo tiga riu ciana ni cianeneha tutire twakorwo tugithie ati riria ndathie nja tugatwara na muthuri wakwa to muhaka atigwo na guku nake riria arithie tondu nake ni akirutaga wira wa gucera nja na kariria rithie gakorwo ndi guku riu ni kubangana supporting your career wife your career husband gwibanga na we riu ugagikorwo riria woka juu chini ukageria muno kugeria ku make up kucokia riu haria utakoretwo wiku riu haria ndakorwo ndi manager miaka 2 na nituge ni ndona haha wira uyu ni utuikire riu routine ni tondu ndikoragwo no kiriria gukorwo na wira umwe miaka meiki kana gukorwo hamwe mark timing riu ngiona wira wa advertise ni ndambiriria riu kurora ni ndienda riu kuma thirikari the private sector na niguo ndekire ngiona project yari ya fundagwo ni USAID akuria a meciri a nyanya a mahua aria mara export riu mari na gikundi makiheo mbeca ni mundu gwitwo USAID thirikari ya America ma advertise wira ni no irwa ndaikirie tondu ikweyo hari ngeresign haya munene wakwa akinjira atiriri irwa ria ku resign ni ndona wina ria wira mundu ndaresignaga ndamwira mundu ndaresignaga thirikari mundu ekaga uguo akoya rutha
ũngĩgathiĩ kũrĩa kũrunderi kana ũkore ndũraiganĩra rĩ nĩ ũgaco ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ kwĩhũgũra niĩ ndiĩ mũtumia wa Roti thiaga rĩmwe akĩnjĩra we nĩwe wa mbere na nĩ watũmakia ngĩgĩthiĩ ũngĩthiĩ wĩ determined rĩ ũkũruta wĩra urute wĩra tondũ rĩ kũndũ ũracoka na noguo kĩhiko-inĩ ndũngire niĩ ndahika gĩakwa nĩ gĩkũwaka tondũ ndiũĩ kwĩhũgũra gĩkĩ nĩ gĩkũwaka no nginya ũthiĩ hatirĩ gũthonga na thutha gũthiĩ tũgĩcoka na thutha ngĩgĩthiĩ wĩra ũcio warĩ wa mĩaka 2 na nĩkĩo maimbu cia atuĩka concerned akanya mĩaka 2 rĩ ũgacoka kũ ngĩmwona na kũu mbere no ũgakorwo na maũndũ mbele iko sawa kabisa na mbele ikakuwa sawa ũgĩthiĩ USAID ngĩtungumania wetagwo Fresh Produce Exporters Association of Kenya nĩ ndathiũrũrũka bũrũri nĩ ndathiũrũrũka mũthoni rĩngĩ to mahũa me Elgon Mount Elgon na niĩ ndadrivagi mĩciri ĩkĩrĩ nyaga nĩ ũmenyire nginya kũkinya ngari double cab na niĩ ndadrive bikavu ũkanyonera Mount Elgon namenya nĩkũ we drive-ĩte ngathiĩ wĩra ngĩruta ndauma hau next week igakorwo ndege ndorete Italy gwetha thoko ndathiũrũrũka I enjoyed nĩ ndakeneire wĩra ũcio mũno nĩ ndetungumania nĩ ndarutire mĩaka 2 yathira USAID akiuga atĩrĩrĩ rĩu funding nĩ yagĩthira bodi ĩkiuga ca we tũtirakũrekia ũguo ũkwandĩkwo rĩu nĩ bodi ũkontinue na wĩra ũrĩkũ na wĩra ũyũ nĩ gwĩtungurumania kũrĩa na ndĩo harĩa rĩ makĩnjĩra rĩu ona kĩwango nĩ tũgũkuongerera kidogo rĩu wĩ export manager rĩu nĩ tũgũkũhe general manager ngĩkĩheo na tũbeca nĩ twakĩambata ona tũtiambatirie ũguo tondũ wona rĩu ndona nĩ ehera rĩu ona bodi makĩhe wĩra rĩ nĩ maikũrũkia kidogo ndaheo madaraka na meka atĩa maikũrũkia no zinakubwa pesa kidogo ndoramind ngĩgĩthiũrũrũka ũguo twĩ hau tũkĩruta o wega twĩ hau nĩho ndagĩire my third born later na nĩguo ndacokire cukuru masters tũrĩ o hau ndĩranjagwo nĩ wĩra family no nene na newborn tũgĩtwarithia na gũgĩũka wega finally nĩ ndagĩtuĩkire CEO na nĩ ndaikarire kũu mĩaka 8 gũthomera masters kũ ndĩrathomera masters ĩtagwo executive education ya University ya Maastricht manyitanĩte na mũndũ ũretwo Esame Maastricht nĩ kũ Maastricht ĩkoragwo Netherlands no ũyũ ũngĩ kũ ũyũ gũkũ Arusha no rĩu nĩ mararehe campus nĩ mararehe campus classes makoya cohort magoka magakorwo na crash ya wiki 2 mũrathoma online rĩu gũtiarĩ online rĩu gũtiarĩ rĩu ũragĩthiĩ ũguo rĩu no ũra balance ũguo tũgĩtwarithia nĩ ũkũrĩkia cukuru na graduate no hetũke mũno rĩu wa master in rĩu nda master in strategic management nda specialize na business ndĩo hau bodi harĩa nĩ marona nĩ kĩo rĩ na nĩ marona hakiri nĩ ĩraingĩha o hanini makĩongerera rĩu mũcara on their own rĩu maũndũ makwa magĩgĩũka ũguo ngĩgĩtwarithia mĩaka 8 tũgĩkorwo nao mĩaka USAID FPIC Export Association of Kenya ndĩo hau ngiuga rĩu mĩaka 8 nĩ mĩingĩ yakwa nĩ mĩingĩ nĩ ndahana ta ndakinya mũico comfort zone na ndũrenda comfort zone tũrĩ o hau ngĩona advert managing director T-Board of Kenya ngĩũria kaĩ megũtũmĩtwo advert ĩno ĩhana tarĩ niĩ ndĩrenda ngĩikia irũa ndagĩka nĩ ũcio nĩ ndacoka rĩu parastatal rĩu ndĩ CEO rĩu nĩ parastatal rĩu tea industry nayo nĩ nene ya macani no kũrĩa nĩ ndatiga ndokĩria biũ macani mahũa ma kũ export mĩciri na ndĩo kũrĩa nĩ ndathoma ndarĩkia masters rĩ niĩ nĩ ndacoka kothi ĩretwo diploma in international food laws and regulations nĩ ũrathomera kũ rĩu yarehirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Michigan State University me America no rĩu acio nĩ marĩ na online na correspondent na what have you rĩu ndio wĩra
na ndathoma tondu no mhaka korwo ndira understand maundu ma thoko macani ndi ndakinya kwa macani ndio kuria kwa exports irio no mhaka korwo international law na food laws ni ndiramenya no mhaka korwo ndi expert kidogo hau na nä andeithirie muno tondu he kindu twitaga industry code of practice ya gwacua market kana kumenyithia market kwa turatwara irio citu ati irio ni theru ni njega itire na dawa iria cikananitio kodi ya mbere ni ni ndacora na gathomo karia riu ndoya haria uguo ni ndatigire ndanyitirira industry igituthuka igikura na ihenya muno na nie ngihera kuria riu matiakinjira karibu macani ni CEO riu ndi CEO oh my goodness we karibu riu ke twambiririe wira hau ndajoini macani ni hindi ya minista wetagwo Arapkirwa Arapkirwa ni ajui tondu ngiri horticulture na no sector yona ko di private sector ajuria atiriri ajita secretary jira minister ni aragwetha riu private sector do reportagira minister no ni turagi collaborate ndari ministry ya agriculture muthenya ucio he committee ndachiaga the private sector my secretary ahuri athi mwanjira minister ni aragwetha ndari works riu ndi third floor kiche ya mucemanio na ke ange 6th kanga 7th floor da yoka ndamukora ari works kari ghost kayo kana ihenya atia ndamura nyuma guku ajira uguo ni oendaga kujoini thirikari na muthenya twa na mucemanio ndwanjirire ngimwira ndingikwira ni riri advert yogire atiriri no canvassing mwira ungikorwo ni wakwa ri ni waku ni wakwa kijira uguo ni oenda kujoini thirikari ngimwira ndingimaidina nikio ndaikirie irua the rest is history tondu the following week ni ndagazetirwo na ngikioya giti kiu ndetungumania iyo kwa macani ndetungumania nakuo ura ni twaruta macani ndaingirire industry ya bilioni ta 47 billion exports earnings nicio ciokaga tondu ndaikarire miaka kenda ngiehera ni twahitukite 130 billion ni twahitukite 130 billion ehera Arapkirwa ni ehera na mieri 6 thirikari ndiagicenjia ino ni ya Moi iyo riu ndiakiehera ya Kibaki ndiakiingira minister wa president Kibaki wa agriculture no riu president Ruto muthi riu ni ajuka minister wako ndagitari William Ruto ni waziri waku riu ni andeithirie na PS wari hoetagwo Dr. Kiome ni mandeithirie na njira nene muno gustide sector ya macani kuriorganize mawatho maria mari kuo pio na gwetha thoko kundu gutari na nginya headquarter tondu ni official ndatwario kari kanyumba kani kabangalo haria Dagoretti Corner ni maheire nginya budget giaka kindu gitagwo tea center umuthi nyumba thaka na ninge haria ri president ru yaku iguka miaka yakwa to iragithie na mbere riu miaka 10 ndigithirire ninge make advertise riu ni maretha ma PS thirikari ya Uhuru riu ni oka we ikeri application wa wajirie wera na thirikari ya Moi na mwathi nake kuria London kabisa waigera riu ninge we ya Moi wa Kibaki na twendia macani mwakinya 130 billion kuma 40 kuma 47 thirikari ya Uhuru yaingira ya advertise ma PS wa ekira gotie muno ndirariria ni noirwa ate na muthoni wa elezo ni njega to muhaka ukorwo kimenya mundu niguo one wira gutire Godfather akoragwo iguru gutire mundu aguteithagia ni ona mbeca ici njigua andu marauga ati ni maheanaga ukahaka what are you saying haka ni ndire haka na ndire ndakorwo ugikira marua PS application ciarire 2700 na kindu hau tondu printer itio kinyo muthi koragwo nayo karito gakwa gekoroke hau atia ugituika PS gekoroke hau kithie interview fun he mundu okire mo politician na ngeigua no wega tondu to mbica njega ni agaririe kuhe mbeca ati tondu rucio ugithie interview ri ni ugakora wetereirwo ni abunge maheni tupu ngimucokeria na tukahe mbeca ni ndiago mbeca uguo no na ningiri
angikorwo ndie qualified wira ucio ri ambunge gutiri kindu marenda marenda mundu ungiteithia nie muthoni ndaingira PS uguo for free waingira riu PS agriculture no hana ni ndori atiriri agriculture ndionda ni njikarite muno na riu ni ndaru komboa na mahua na riu ndiathomete agriculture riu ni ndenda kugarurira ni ndenda trade yuko no igua ndi marketing da haria committee ngimera ni ingi prefer PS wa trade na ngadi makiandikire kuringana na ndaiguire ni ndari commentirwo uguo yakinya kwi munene agikiuga ca ni agriculturalist ego ikaroko ati ara cio araturehera guku ikaroko mboco-inĩ icio wega ndiage struggle gusetwo because you've been there wale mashani na mahua no bicera yakire ya magegania ni ndathie ndi PS CEO akwa mo ni my sister gai na ya CEO akahwa na no arehira bithi riu no arehira bithi riu gutigutwika riu guku ni gwa family mundu okira na ruti ciake tondu ucio ri ari CEO akahwa na athomerete ngirigaca riu ni ona ni ndiramuhingice ucenjie kothi ni ona ni ndamuhingicite riu tondu ngiri wa guthie riu CEO akwa ucio riu my sister na no mukuru oh my god na riu oh my goodness riu yari mbica ya magegania no ngikiuga mundu ria wa micire mbica yo biu ni my father to ni akihurukite no my mother ni akimuoneire na agikihoya agicokeria mwathani ngatho after miaka iri na kuonete tungumania minister wako etagwo Felix Kosgei niwe munene wa head of public Kosgei tukiruta wira wega na njira njega biu maundu twendaga gucenjia kugarurira tukigarurira nuko riu ni agriculture livestock and fisheries no riu gutiakiri PS yakire ni yakwa mwaho wakwa ni ngirigaca ona gutuika ati wira wa accounting ni ndahetwo wa ministry yothe ona department icio ingi mwaka wa mbere na gikiruta uria ndahotire mogaruku maria tungiahotire tukirehe na muthenya wa mithenya kwari tariki 26 November mwaka wa 2015 kihurirwo thimu hari bodi ni ndaikaraga bodi etagwo ikraf kihurirwo thimu kuma na guku kiumaga ngiro ndukaume tauni munene ni akubatie haya kirigwo kai tahitia ka ni atia kogo ni nyu muikara mukihahuka gore tuwa ati ni uretwo ni keni na gukorwo mundu akuragio niki ni kuhahuka wekirwo mai guikara makite na thimu o muikaraga na mai uretwo makaga thimu ya CEO ingiraga ukanje koinaina tari ona no nganje interview ingiingira njuge ni ona thimu eno rona ri ndaguriirwo kabagi gagucuragia haha ni muthuri wakwa weekend ndikamisi ya munene ni ugacuria uguo na round ni heho ni round speaker to ni kuhura oh my god anyway isitoshe no tondu akadionete tatahititie ni ndageretie ihuria ni ndageretie no still we accounting officer maundu no maharagane ndagika utoi no igwa da accounting officer wa ministry ngima livestock tini ndekuo kwe mutumia wetagwo Kasachun PS kuria kungi fisheries kwe PS Ntipa professor riu ni ndiramenya maundu technical no ni ndirasainike ni kirore giakwa accounting officer wira murito muno no haragane anytime ni tondu riu ukire na ma officers ko we ona wetungumanetie muno no haragani no nyite handball riu ndirakimenya no ni ndonete ta ndageretie tondu muno ni ndakwira Saturday ndathia kuruta wira wa accounting kwa livestock Saturday ngima gutiri andu no the officers Sunday ndauma kanitha ni thia all saints kathi wabici kuruta wa fisheries riu ni ndiakoragwo na weekend or anything riu ni ndageretie no riu ndeterera biu ri thimu ni guka ku muthoni kaigukaga themwe imagine themwe de wabici no njetereire tugitagira cia boyfriend twire kana ni turathi bypass ikarega huka no njetereire themwe kiuga TV ikiri hau kanjikire volume Sicily Kariuki ona maritwa ni mahitanire ate new CS gaikara thi ni ona nenda igona ni ta nderenda gukara gaikara thi
public service and gender CS ohoroge kinyahu cabinet secretary ohoroge kinyahu breaking news ndiretwo ndire ndiraririo mihuhu na ruma ni ĩrĩa ikoragwo munene omuthe ni ekurica fomu na uguo no haria njirwo ndigathie ri no korwo ekwenda ku prepare ni ekunjeheria yes it can go each other way uguo ti ati ni gukenete muno no inokio andu ne mainokagio kekiuga riu ni ngukinya muci ndi wau wabici gutira ihire muci riu ndi ndacokire ndirakeindukire ndiona thayo ndiona thayo kwari muthenya wa Thursday the following day kihura thimu kiuria munene what riu no ndirainaina kijuria wiku kimura ndi kilimo kimuria wi kilimo ire tubati gukorwo riu wi up haya ngimura riu ndikumenyaga ndikurora ku ndikumenya ta ngorora ku the rest is history ndagethie gender riu yes riu ndi ndaheo gender riu wikuria op gender youth public service cianyitanite uguo riu ni hindi ya create munene ni hindi ya create department ya gender ko ni eheretio tugigitungumania kuu ngikora andu ega ngikora ni koretwo na munyaka PS ega tukiruta wega ndai na PS ri tukiruta wega no riu nona ni hindi ya campaign almost how ni uradarutire munene muno ni guthiururuka na campaign guthirukania na mbeu njithi NYS ndakorire kwina giko ni ukuririkana inegene riari kuo kugeria gutheria kuu kurehe confidence kurehe ciana back twa graduate the biggest team ya graduates NYS mari 12,000 ciana twa graduate hindi yakwa haria ngiri uguo ni twagicokirie confidence na tukirutwo ria twarutire atumia ikundi nacio tugituika ri wira wakwa ni kuinaga na atumia uguo tugikiaragia na ciira tutari na atumia ni ciana turaina nacio ngienjoy kaundu kau muno ngithiuruka bururi muno urainia bendera ndina bendera muno kurite Nairobi okite athiete drama ena bendera ndiraririkana neighbor witu haria ndaciarirwo Embu the late Jeremiah Nyaga wathani ya muhurukio wega ndakire wa bendera riu ni acoko itura hau he maitu wow no ni mwathani maundu macio mothe ni mwathani nawe gugikorwo wi haria opportunity kioneka ndukeyohe muno guo no korwo ni urenda ku take risk yo hanini no hard work is number 1 ndukuheo free muthoni ona guku ni ui ndukuheo free witungumanie thoma ruta wira athika maundu macio nimo turi o hau ri tutia president Uhuru matia gicoka raundi yake muthenya wa mithenya tariki 6 kwari Friday ni ndaria na munene Friday ni ndoete rutha to ni ndanogire muno ni campaign no ende kumenya ati tukoragwo na constituency 290 ndacerire 253 nie na maguru makwa kumatha kura riu ni ndanogete ni ndoete rutha wiki yo ya mbere ya January no haha twaria na munene naho ri kumbe ni cabinet arenda ni cabinet arafo muthenya ucio ni afomu na nie ndinyite no happy new year kai mwatigire wira nie ni thukuma ni nyani ndiraria ngima ndi mucii ndi rutha cokai wira munene ni mandika korwo wira kwari Friday after 2 hours ri ake ni mu cabinet ya athuri anga 6 kana mari igana hati mutumia hatiri ate niki atumia ikundi ciakwa makiambiria kuhura thimu asa ithuĩ nĩ tũkũgoma nĩ tũkũ demonstrate tibica njega we nĩ ũrutĩte wĩra mũno ciana ciakwa rĩ na makiambiria kuhura thimu magituma message we maitũ nĩ warutire wĩra mũno watigwo atia ngĩmera tigai tondũ ona ngĩthiĩ rĩ mũtioĩ yakwa indo mũtio rĩu ona nĩ ingĩrithie maĩ wĩra wĩ mwene na kĩrĩtagwo ũrĩa mwene arenda ndiaingĩririe maĩ ona ndia no wasiwasi ona hanini ngoro yakwa yahoreire ũguo hana tondu thimu ĩrĩa yũkire rĩ ndiuma ya hapenia ti ya kawaida he sigino na ithuĩ tũrutaga wĩra na sigino gũkũ ithuĩ tũrutaga na sigino wĩra voice yo no ndarĩ kaũndũ ndiitire ũguo kĩmera tigai
leadership ya Embu ni marenda gwita press conference anya Ndarwa ni majira ni megwita akaciona ni metire my MPs no kuhana uria kuhana ri yes gicoka riu ne heirwo pressure ne amarenda press conference na ni metirie na maikirie press release ngihurira munene wa public ngimuria turio wira kana kuhana ate akijira no kwirite mutire wira mande coka wira ninge githie kuri andu marakorora marari gogirire ki riu are you out of order no newspaper ya Sunday tare kinyanya ina bica nene yakwe kauga out uri ogekiro out gatheti ne ciendekire Sunday Nation no ndwiritwo out officially ko niona ngoro yakwe ranjira tu sawa wagicoka wira andu makarigwo kai are you sick riu mangatheti matikire ku baroda dio out riu yangeno ya standard out iki out ngimera ni ndakinya mucemani wa mbere wa mwaka ukiambiriria mweseti okay head of department ndekuo aya onde waihuririe ndekuo marara no tukiambiriria ngimera tu seti mwaka ni hindi twambiriria rehe work plans yanyu ni tubange na PSs hau tugitwarithia wiki 3 urarorwo mararigwo kai ukire wira ndari araria ko ena cabinet ya andu atandatu na ne athuri ora nake ne oyagira ne athuri he tariki 26 tariki 26 ka motivation karoko gathirite tondu ramenya wiki ya gatatu urora muthenya wiki ya gatatu kuria gutiuragwo ndugiura you have to self discipline muno makiria muthenya ni ndauga atiriri ni nyendete gushop muno ria ndina pressure ngiuga kethienga gethe manyeni na epose guko iguragwo ona the minister kwa niko nini githie thoko githie Ridgeways Naivas ndorete Ridgeways ri my colleague akihurira thimu one of aria atandatu acio matigekenete acio matikire wira acio na problem akira how are you daktari ngirora thimu ngiurio nake no kugaga ni ngania niki arajita ngirora kare we ngimuria no amenya ni wahurira ka confuse akiriwe ngimuria niki don't igua breaking news guy you are the minister for health de garine kundu ita na afari nie thibitari twacemanitie nayo ngithie thibitari ndi murwaru kana kurora mundu murwaru riu ni oka riu ndareherwo herothi ki gafura kiuga ni sawa takana gaka iritu we umie gwakuo kora maundu maria mekuo udiu namo gikora timu kuu nie ndiakoretwo thiete wizara ya health tondu ndiagithii gwika ate mundu arwara thia thibitari ti ministry ngigithie ria mbere ngigithie ngikora riu manager maria riu turaruta wira nao ma director riu ni ku introduce ni outgoing minister etagwo Dr. Mailo I am a gynecologist Carax I am a pathology I am a pediatrician and you are an agriculturist me am a marketer you are a marketer Carax kai ndwarire atia aya othe mathiururukiria no korirwo murwaru pathologist no korirwo murwaru pio kai tugige settle very quickly munene ni ajira ni time cia mark time nicio itari sina time big four agenda yakwa ri health ya rimwe uguo uingire ku from the deep very fast uruta wira uria ubatie kurutwo ndiake ruta wetungumania tungumania it is ni kundu very technical ni kundu risk decision you make mahitia kani ni waharagania andu uguo ni kundu very delicate nie muthondi ndacoka kuma wabici maita maria maingi thaa 3 nginya thaa 5 ni gutukora haria ati utuku urokire 6 hakuna mchezo tugitungumania mubira kwa githire andu aka pressure family iliyo kuo kana ni nako family ruona ni manajuria atiriri family ndakwira ni tu until death tondu riri
ure muthuri witu na ciana citu ciena ku riu ndukio marakura we ni mokite wega riu ona grandchildren ngire riu ndie na problem haya ni ugucererwo no support network no mhaka umirore fiu ati angikorwo koragwo na house help umwe ni ukunidia atatu mwathani aguteithia ta no rithie wardrobe ikoragwo kuria tondu gutire CS utari wardrobe ri ti aitheru ni ukuiga thuti haria na suitcase to no riria ungihaica urorete Uganda niguo kuria office na pea iratu kana igiri uguo ni twakirutire reforms ngiambiriria ciari deep tugika pilot ya UHT angikwa no ririkana counties inya tugika architecture we are financing ya NHIF ni twageririe tondu ndari na expert yaingi na ninyenda guthikiriria na gutarwo undu uria itende utoi guthikiriria korondoi kuri matenda korona matioi na thikagiriria nginya andu aria anini beu njithi tafadhali nduga maheo nafathi muno tondu creativity na innovation ina ciana ici citu uguo nie he kindu gitagwo reverse mentoring ciana icio ni moe maundu maingi muno ni itangimenya uguo ni twokire na financing bill niracokire ratuika not financing bill sorry financial plan kana strategy ya ku fund health na niracokire ni atuikire policy after my colleague yokadehera na riu policy yo noyo itwarithitio na mbere na ngakena muno tondu njui no irariririo ni amekuo riu tondu ndigwiciria no mongereire tu maundu no maundu maria maingi ni wa Kariuki na timu yakwa ni twarutite very good haria ri corona yambiriria gutanjatanjwo ri he tariki 14 2020 January twi haria na my officers haria twi health breaking news the president is addressing the nation mwakera thaithano ni mwakera TV ndiwira riu my secretary ni ajira ndoi niki twokere volume kwina breaking news president addressing the nation tukarite haha nie yani ni kuhofakanire gutiro ndu mukoro mukimenya na tuwega ni wira nie ndiraruta nie no wira ndutaga TV volume gikiro kaire tukari ho ndagitari hete gitio muno ndigeta my daughter etagwo Dr. Masi Mwangangi ni ndamwita to he report ndenda tuthie through na ndeta wokiri twi hau riu breaking Richafo Masi Mwangangi health kaguire hau akejira madam ukunjita to ni ngimuria ku njui ku ritwa riakwa ni urona ritiroka kare gethi ria mutahi ni rioka na riu CS na niwe wikarire ku njikarite oguo na we mucemanio na wa yoria mwathani ko kwenda kunjoya ndio wabici igigioka kindu aga namba 10 hau 810 wa Kariuki wata gerogama ngiuga mwathani nduri thome otoi we kunjehereria haha murimo uyu na riu December ni twaigua nginya gwi corona reke ukerwe na mundu rume haleluya message wanyu ukire na stress message iria ndumirwo Jesus tondu andu matirona ritwa riakwa health ni athie riakwa riroka na guku thutha message ciukire God help you oi can you are you listening are you okay muthuri wakwa hakwi guka kungira tondu ta collapse any time pathologist na neo maguthiurukiria mahota kudiru nawe oh my God riria gwagiukire uguo tugi riu twina winici igiri kaire tu ndiramenta haha nona nigatuika CS na ndakena nie ndiagicoka tikire okuo we ni ugugithiere gugiuka wega ukigira kwa mai ndikae kuingira ndagika iyo wakagweri ni ikarire hakuhi ni ikarire wiki 3 guthie through vetting gweka hatia munene ni anjira umenye
the most critical nä kå gå rä å guo wä kå wä kå rä a gå kå maå ndå matigae kå haragana yes wina ministry igiri ni oh no korona ndåke gå seti rä u ma instructions yes. institutional framework kä yes ndä raceti ndä gå kå na wikwa mai na nä tå rethamba na mai maya ona ndiamuvire by the way brief cia mai ndarehagirwo kwa health ndiamuvire yes those 6 weeks riu muthenya wa 28th March yes niguo mutahie kate aigira obici nona ha ni 14th yes nona ni tweterera nginya 28 period iyo no ameona yes yari February not March riu nä ndakä na muthenya mwega muno njetereire Mr Mutahikagwe oke riu andeithie agä kä ndeithia ngä thiä kwa maä ngä kora kå ndå kwega nakuo introduction ngä kora engineer geologist yuga nä ndamenyerire rä u ya expert are maguthiurukiirie ndakwira muthoni gukorwo wina frame mindset ya mutwe waku gukwira ati kwa adjust ni must yes na niguo gwiciria ngai yendaga ma obire mundu ukorwo we flexible yes to gutinda te blada utire mass communication ndingihota ku be everywhere twakinya kuyo haretho onako ni thukuma tukwendia ni tuhe ngai nio yes ndiye kuria engineer na aria angi ngikora timu horeru tukiruta wira wega muno makiria yes ko nakuo ri ngigitigo footprint yakwa yes maundu ta matatu sessional paper on water policy yes twa draft hau igithie bunge ikipaswo riu iyo nio iratu inform development cia mai kuria irorete yes turi o hau tugiuka na kindu twitaga strategy national investment strategy ya mai yes Kenya ndiri ya miona ya mbere tugitiga gitiga yes tayari project ciari ho tondu ungikorwo ni urutete wira na expert ya yari ni mendaga go challengewo niguo mone maundu na njira ngurani to uria moi riu ni ndakimoririe kindu ta bohos ri irateki citekagi kaida kanene uguo niki igitoboro gutobora igikahe andu mai tondu yatoboragwo tugakunikira tugetea next year mai riu makwikate mbeca cia gwikate cia kuhe andu mai ku distribute kimera no nyende tugarurire mwiciriei na nitwagarurire project iria ndatigire ci tayari karatathini ciari project ta 100 na 16 wow ci tayari karatathi gekerizaini muthenya wa mithenya February tariki 9 last 20 mwaka 2022 last year nginegotiate na munene ngimuna ni ndaigua ta ndiretwo ni andu anyandaro na mwito ngibira ni nasikia mwito na muthenya wa mwiso fiu ndari nyandaro ku organize project cia munene to ni ndaguka gucera ndacoka atumia aria twatindire nao maranjuria niki utarura resign wa mso ngimera munene atetikirite ndikirizaini ndoka ndamuhurira thimu ngimura munene no ageithio nyandarwa na ni mandu makuriwe tafadhali undekie agitikira ugicoka riu nake akigua mwito na ngigicoka nyandarwa tugitwarithia wega ngikora andu manyendete na ni ndimendete nginya muthi nyandarwa ni mwanyendire biũ campaign cia governor 018 hakiri ici ciothe 018 ugiuka 0918 ningeikoroka kuu ngigwata ime tukiendana muthenya April ngiambĩrĩria kũigua ka pressure karoko ũrorio rĩu rĩ ũguo andũ ngũrani ũguo ngĩona ngahatiroka wega mĩario nĩ yaingĩha ha mũico biũ rĩ ngĩrwo tafadhali mũno makĩria tondu uri o mundu munini ni mareke tutheke ni gukwirite uhoro wa gwathika nie ndi mwathiki no muico wa maundu mothe ri ungirwa atia ni uria mbeca iria ndahuthirire na mathaa makwa na kwendu kuria ndendetwo na andu ada disappoint ria nyandarwa na ndimeraga core o muthenya ndi wa mbere ndimeraga core piu ndi wa nyandarwa no akitikira thore muno o muthenya ukirwa atia
thimu ya mwico biu we mwethe ndio koro ndaihinda rĩngĩ gũtirĩ tigiti ũkũheo wa Jubilee. Imagine na muthoni umenye niĩ muthenya ũyũ ndaricaini ndaheirwo tigiti 5 nĩ ciama iria ingĩ ndahũragĩrwo ngĩthimo ngerwo direct yaku ũkogĩre nginya marathana rĩu no kũritaya kuma kĩama kĩu ũrĩ o kĩama-inĩ kĩu kaĩ gĩkoragwo kuo kĩrĩ o kuo atĩ werirwo atĩa thimũ-inĩ thimũ ya mũico halo ona hatirĩ huyu gũtirĩ ithe wa muthoni ekũ twĩ nake haha nĩakũnyitĩrĩre conversation no rĩu signal nĩ ndonete thikũ ta ithatũ ũguo nĩ ndonete na mĩario ngona teragarũrũka ithe muthoni haha kũnyitĩrĩre twĩ nake harĩa ũkĩrwo atĩa ĩkĩra speaker tũmwĩre ĩkĩra speaker ke twariei ũhoro nĩ ũritũhire na nĩ ndũmanĩirwo katũmanĩrwo kũrĩ arĩa angĩ nĩ mokire message nĩkĩ rĩu ndĩrorio ciũria funny na no ndĩciĩtire funny ũroria atĩrĩrĩ ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ waricainire gĩtĩ kĩu rĩ maũndũ ma February to April deadline icio ũkĩrwo wĩ young nĩ we nĩ tũgagũsupportira ũndie wengĩ magakorwo kuo ĩtĩkĩra no harĩa ndonire hatanoka wega muthoni ndingĩaumire thiĩ idi ndingĩaumire ngĩra tigiti ũngĩ tondũ rĩu thikũ nĩ ciathirĩte piũ rĩu kũrĩa Nyandarũa rĩ mafans makwa no marakena maranjĩra wa mũco idi mũno nĩwe twetereire idi mũno matiramenya watho watho ũyũ ũkĩhĩtũkio rĩ ndĩo kũndũ kũrĩkũ cabinet ndũgeke ũru tondũ ũndũ ũcio wahota kũrĩa tondũ korwo isijari gũkũ na Nyandarũa ndĩrathama ũkiugio ngũkũ niĩ nĩ ndehera o niĩ mwene tondũ rĩu kũrĩa kũhana ona commotion rĩu nĩ yambĩrĩirie ndehera na ndauga ndakĩehera nĩ ũndũ wa kuoya kĩndũ gĩtagwo nditi nditi ndehera rĩ ndagĩcoka gũsupport arĩa ndasupportire tondũ ona ndiĩ muthoni nĩ wĩra ũrĩkũ no njokire ningĩ rĩu gũsupport na gũkũ igũrũ niĩ ndehera no ndĩ kũu ground no ndĩragĩcemania na andũ akwa rĩu nĩ ndĩramatarĩria nĩ matigire kũrakara mũno ũguo no wĩra ndarutaga wa rehabilitation ũguo no twaikia kura rĩ hau mũico-inĩ 2 weeks before kura nĩ ndonia haha hatirĩ wĩra haha tiroka wega tondũ campaign machinery rĩ ĩhana ta macini ĩhana ta ngari ingĩkorwo ngari nĩ ya magũrũ maigana mana kũgũrũ kuma gũtarĩ ho gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ rĩu nĩ ndonete he kũgũrũ gũtarĩ ndonete koga icuru I have invested too much ke kiumeria ũguo ona ũcio ndaumĩririe rĩ twĩna ndagĩka 3 cia kũhinga mũico nĩ ũguo twakinyirie hau siasa cia mwaka ũcio ũgĩciga hau Wakariuki wĩcokera cukuru wathi gũthoma kĩ niĩ ngĩũra ndathomire kĩndũ gĩgwĩtwo global diploma in executive leadership coaching rĩu ngĩrĩ qualified coach kũu nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo mentor nĩ kũmenta ngoretwo ngĩmenta atongoria na amwe nĩ ndakĩmagweta na amwe nĩ moĩ kũmenta rĩ mũndũ augaga niĩ korwo ndĩ we rĩ ingĩka ũũ niĩ rĩ experience yakwa rĩ ndekire ona ũkahana ta ũrenda gũcopy ũka-learn through copy kana instruction coach nake rĩ augaga atĩrĩrĩ muthoni Ngai agĩtũmba rĩ gũtirĩ mũndũ ũtaheirwo hakiri niĩ rĩ nĩ njũĩ process ya gũkũchi nginya kĩrĩa kĩ thĩinĩ waku kiume ngakwĩra muthoni nĩguo ndĩreka na leaders rĩu ngamera we rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgirĩria muthoni ũmũthĩ ũtuĩke minister ukilenga hapo okay gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgia mwana ũcio thutha waku atuĩke CEO wa Kameme akilenga hiyo
ni uguthoma ni uguthikiriria andu muno na maundu ta macio na ni ukuwalk na mundu owe ali riu ucio ni coach wira ucio niguo ndiraruta ndio hau ni ndacokire ngikombaini githoma kindu gitagwo emotional intelligence practice iyo nayo yugaga atiriri mutongoria uteyuiri no to environment yake na andu aria angiri ni atigaga kindu kinene muno thiini wa andu no ngikorwo we ni uremenya ri ni uguteithia andu aria murarutania wira nao muraruta wira nao na makoro mari andu mararuta wira wina hakiri tuge maundu ma ungumania tuge maundu ma integrity no muhakorwo ni uwi uguo nie coaching yakwa ndiretha mutongoria kana atongoria ndaruta wira nao ni mundu urenda kwimenya muno makiria tukahuthira assessment tool tukoragwo nayo gugu assess turia we leadership yaku ihana atia ni ha ungi improve wira ucio niguo ndiraruta gigiseti company twitagwo Reimagine Impact Associates ni ndirenda o mundu mutongoria imagine impact iria angikorwo nayo guku thi muhuro warua kana haria waheo kanya ni impact iriku ungikorwo nayo ngigita company uguo Reimagine Impact Associates le office yeko to Westlands Westbury House 7th floor haha Mudithi Road na thimu ni 0750 111 228 at 0750111228 na email ni raithi etagwo inquiries at reimagine impact.com wow na nie Kariuki ngire okuo mitandao ni njokete Kariuki ni muranyona ndi mitandao Sicily Kariuki oikia LinkedIn ni ukugora Facebook ni ukugora Twitter ndikuo na TikTok ni kuo ndorete riu ororeta TikTok na YouTube tugemanagia kou tondu subject ino ndinayo ri no nyende guthomithia mundu mutongoria aka avoid mistake iria nie ndamikire na tuweke better than me with the experience you have ndugacokere mistake igi na ndirarenga Kenya international koragwo ndi Pan-African international Pan-African ni turarutanithia wira na andu magwitwo Harvard University for example ni turarutanithia wira na Cape Town University ni tura maundu uguo ri magoka meyarite uguo no nyandaroka ejeherete ndiguona sande ndiratindire kuo very good na ni uracoka TikTok thank you so much tukutigira hau ni ngatho hindi yo gitu tuguka gutwira horo wa emotional intelligence iyo ni uguka gutwariria horo wayo no ni twakena muno ni gukorwo wi njorwa itu ya kothi. God bless you so much. Thank you so much. Gehi gana ngirikia na